no Ngai ni agatuhe muoyo. Riu nenda kuuria mutumia wa Gatama ri kiuria. Wapi, where is the microphone? Riu mutumia wa Pastor Gatama ri. Bwana asifiwe. Wapi microphone inaongea? Bwana asifiwe. Amen. Wi mukenu. Frankie inaongea. Wi mukenu. Muno. Mundu ni ukwenda heo nguo kana ikana na majaketi maria uhura. Muhe. Hii microphone. Sijui kama tunatumia hii yangu. I don't know what is happening. Mundu ni ukwenda tumuhe nguo. Kana ikana na majaketi maria kuringana na uria uramurora. Niona tayo gutuconora? Sa. Niona tayo gutugata na hinya. Hiyo mbere ni gutugata. Ni mwendete. No. Ukimwire Gatama ni gwendete. Umwire nigetha akuhe nguo kaharukagio noko ni utuku. Ndumwirire mbere itu tukuigwa mwire pastor wakwa Pastor Gatama muthuri wakwa ni gwendete. Pastor Gatama ni gwendete. Aya, asante. Ukumureha aukira atulie maruhana na nguo ciake. Nawe rugame thutha wake. Mutumia wa Pastor Douglas. Mundu ni agukenetie? Ni agenetie. Kuma njia gutungata. Ni urona he kundu arathie. Ni handu arathie. Ni ukumunyitirira. Iyo. Nguo icio no igua uria cieru. Ni uri cimenyagirira, uri menyagirira ngoro yake. Na ni umwendete. Ndukimwire. Ni gwendete Douglas. Mwire nguo ici. Nguo ici. Ndero ndicimenyagirire uria menyagirira ngoro yako. Ndero ndicimenyere atoria menyagirira ngoro yaku. Ni akagea giko moko-ini mako? Asa. Basi, simpigie makofi mazuri katika jina la Yesu. Wa Nelson. No arehe kibirio waku. Urenda atia na mundu uyu? Ni abatie kuhe nguo kana aikare na mathuti maria make? Abatie. Mundu ni agatuconora? Ni ahana kuruta wira na kio? Tio. Ni manipio tondu ni mwe kana hindikira mieri 3. Ni wendete mundu we mutungatiri? Ni mwendete muno. Ukimwire kani ni wakirora? Ni gwendete muno muthuri wakwa. Pastor wakwa. Niki muraturwo praise team. Thank you so much. Kana kaharia. Amen. Patricia. Yes. How are you? I'm fine. Bwana asifiwe. Amen. Riu ni ukena ni kuikio ni mutungatiri ka ndore mubango. No uria wekorire. Ndahoya uguo. Ukahikio ni mutungatiri. Ndi classic. Na eno etiriete. Giki gietiriete ni atiriri 80. Tamaka mundu 80 akiranga ya mwe muthuri na gienda kinyite bombo. Riu ri mundu ni agukenagia muthinjiri Ngai. Muno. Ni ugatuconorera nguo ici. Asha. We ni ahana guiconora. Asha. Ni mwendete mutungatiri. Muno. Tamwire tuigue mbere ya kirindi. I love you so much, honey. Agano ithuĩ na kĩbirio twĩragwo na Gĩkũyũ. Asanteni, may God bless you. Sasa unajua wewe ndio unakuwa na haka kasichana ketu. Huyu mtu ametuaibisha sofa? Hapana. Na unajua mavazi yake hata tuaibisha nayo? Kabisa. Na umekubali tumpatie nguo? Kabisa. Akiwa mama. Na akiolewa hautaleta shida? Kabisa. And I hope hakuna mtu atawahi mwambia azitoe. Hata naomba ikuje karibuni. Unampenda huyu? Kabisa. Si mwambie kwa Kikamba asikie. I love you very much. Ninakupenda, ningwendete Pastor Lilian. Asante sana, may God bless you. Mutumia riu wa Pastor Julius ri. Riu mundu uyu ni umenyaga kuria Ngai amurutite.
Ndigeriga. Niwe muthuri waku ni ndagĩtarĩ? Gũkũ na gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩ ũhikĩtio nĩ ndagĩtarĩ. Tiga we. Ũyũ muthuri waku nĩ ndagĩtarĩ. Twamwĩtaga daktari Nakuru. Twetaga Pastor Julius daktari tondũ acomokaga ũkaigua dawa ya mende, dawa ya panya, dawa ya kunguni. Nĩ tũrĩ ndagĩtarĩ gũkũ. Nĩ tũrĩ ndagĩtarĩ. Tunakuaga na daktari hapa. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, nĩ wĩtĩkĩrĩte ndagĩtarĩ rĩu agĩe matonyo mangĩ? Njĩtĩkĩrĩte. Mũndũ ũyũ mũtungatĩri kana atarĩ nĩ wonaga gwĩ kwega? Mũtungatĩri sawa. Yes. Sawa mũtungatĩri. Maũndũ mothe nĩ arekana kĩharĩro. Wĩra ũyũ nĩ ona ndakaũconora? Aca ndakaũconora, nĩ erutanagĩria mũno. Nĩ tũretĩkia no agakinyanĩria merirĩria ma ngoro yake. Ũguo mũtikanjokeria gĩthũngũri ĩhũrĩku. Aca ona nĩ ũgakenerera gĩthũngũri. Ũhoro wa nguo ici wanyita atĩa ũhoro wa nguo ici? Ũhoro wa gũciga wega. Agakorwo neat nguo ciothe. Ndikanaconoke. Yes. Onawe ndũkanaconoke. Ona niĩ ndingĩenda gũconoka. Nĩ wendete ndagĩtarĩ? Mũno. Ũmenye ndagĩtarĩ, ũmenye ndagĩtarĩ we wĩ nurse. Ndũkĩmwĩre tũigue. I love you, my husband, and also my pastor, and my doctor. Julius is a doctor. Kamwagithaka, Julius is a doctor. Mrs. Reverend Kiai, how are you? Good. Munaendeleaje huko Chuka? Kabisa. No wĩrire kũhikio nĩ mũtungatĩri? Napenda sana. Unapenda sana kuolewa na mchungaji? Yes. Mumeenda aje huko Chuka? Unaona kama anapeleka watu wa Mungu mahali? Vizuri sana. Yeah. Roho yako imetulia? Kabisa. Roho yako imefurahi? Kabisa. Hizo nguo utaziweka vizuri na kuzilinda awe mrembo vile maandiko yamesema? Utazitunza. Utazitunza na yeye? Pia yeye. Si umwambie tukisikia. I love you and I will continue taking care of you. Nimekea yeye. Asante. Asante. Jeni hapa. Nyeri 001 and Nyeri 002. Nyeri 019. Rĩu nĩ ũĩ wĩra ũrĩa twarutire nawe tũgĩthiĩ gwethera mũndũ ũyũ kĩoneki? Tos. Nĩ ũkanjonorera wĩra ũyũ ma? Gĩtiga hiyo microphone sijui ni atakuja karibu ama ni nini? Hiyo ingine tarehe jerogewe githokoro. Mũthĩ kũrĩ igũrũ. Rĩu nĩ ũĩ twatigire ciana cia kuonga tũgethe kanitha? Tiga kuonga. Tugitigithia ciana kuoga kia hinya. Tugikara Nyeri thikũ icio ciothe. Sasa kuja utumie hii yangu. Wacha wale waone unatumia yangu kwa sababu leo wananiaibisha. Ni ukajonorera wĩra ũyũ? Ndigagũconora mũtungatĩri. Na nĩ ũĩ mũndũ ũyũ ona ũtungata wake umĩte mbara-inĩ? Nĩ njũĩ ũguo. Ndĩ mũira. Nguo ici nĩ ũgũtũra ũcimenyereire? Ũcimenyerera biũ. Ũrĩa ngoro yake onayo nĩ ngũmĩmenyerera biũ. Nĩ ũĩ nĩ mwandaririe nja? Ũrakiuga. Niĩ mũkĩndaria nja ndĩmwethere ũtungata na mũndũ ndũkanareke ngoro yake hũthe. Ngai no agakũhe muoyo mũtheri maki wa gũtũra. Rĩu mũndũ ũyũ ngoro ĩno yake nĩ ũkũreka ũtungate? Nĩ ngũreka. Nguo ici ũkwenda atĩa nacio tondũ nĩwe ũrĩcinyita? Nĩ ngũcimenyerera o ta ũrĩa ndũrĩte ndĩcimenyereire. Ta mwĩrĩ ũguo. Kabere mwa. Ayaya. Mũrutwo angĩcenjio cukuru aheagwo uniform cia cukuru iria arĩ currently. Koguo nĩ ngwenda acenjirio uniform iria arekĩraga aheo uniform cia thukuru iria arĩ cia junior high. Asante.